Kamuigi tugethathaura Magathiti Thaisho wone thae mwagatigaria ndagika 27 umuthi ni muthenya wa gatatu ni muthenya wa mbere wa mweri wa July. Happy new month rogia na mweri mweru mwega wa kirathimo na tukirona maria me gatheti ni rucini ruru na ngwambiriria na kumulikani mariko mahetu ritukata thini ka mbere ka gatheti ithatũ iria ndi nacio. Gatheti ya The Standard rugano rwa page 1 Habeas corpus. Gatheti ino igatariria uyu ni watho uria urutagwo ni igoti na watho uyu ugaga mwiri kana mundu aneanwo ni hindi iria mundu kungigicoka gutuika ni aronekana anyititwo ni thirikari no mundu uyu ndaraneanwo ndarakinywo igoti-ini mwiri wake nduramenyekana kana mundu uyu akiri o muoyo kana ni akuite. Igoti rirutaga watho uyu wa kuga mundu uyu aneanwo ari muku kana akiri muoyo. Ni kwi family itengerete igoti-ini guikorwo makiuga mundu ni anyitirwo migwate na kumendera anyitirwo migwate mathiururukite kundu guothe makimwetha matimuonete. Riu igoti riraruta order no kuri inspector general wa borithi arerirwo aneane mundu uyu e muoyo kana akiri mukuo. Rugano rwa page 1 gatheti ya The Standard. Gatheti ya Daily Nation rogue officials to pay for abuses. Gatheti riratariria afithaganu afitha aregenyo kwa thirikari nio marikuaga murigo wa marihi hindi iria makorwo magika maundu ta maya. Giki ni kiundu gia kunina impunity kuretwo githie na mbere tukoretwo tukiona borithi magika maundu me magigi gutharikira andu na ringi kuraga andu. No riu gatheti ni ratariria undu uyu neno ne order nayo irarutitwo igoti-ini ati afitha mwaganu afitha muregenyuku ona ni kugona muborithi uria ungioneka ndahuthiriire kihoto na kana ndarumirire watho akigera mundu ngero acio nio marikua murigo ucio mbere. Murigo uyu maraikagiria arihi a bururi wa Kenya a igoti. Ukaigua ati angiko mundu ni arihwo mbeca ni undu wa waganu wa githirikari ucio ni murigo urakuogwo ni thirikari. No we afitha uri kuithagio murigo uyu wi mundu kiumbe. Rugano ruu ni rurataririo ni gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya People Daily yoraiga fresh abductions cast a shadow over Ruto's presidency. Gatheti yoraiga maundu maonyitani wa migwate ni mathiete na mbere na kweheriria na giki ni kiundu gigukana ni gikirite thirikari na wathani wa President William Ruto maroro. Maundu maya president akeigira igite matigekeka na uri maundu maya ni macokete na magacoka na njira nene. Maundu maya ni kuoneka maroneka makihiriria thaicio guo kwina andu marakaya tondu kuma hindi iria andu manyitirwo migwate andu acio matiri monekana. Maundu macio mothe nimo me gatheti-ini rucini ruru na ngwambiriria na kurikiria ndeto tori irataririo ni gatheti ya The Standard. Riu igoti nene niriathite inspector general wa borithi aneane umwe wa andu aria manyitirwo migwate na akerwo amurute e muoyo kana ona agikuite. Uhoro wa unyitani wa migwate ni ucokete na njira nene muno na giki nikio kiundu kiria kiramakia andu bururi-ini wa Kenya. Na waria manyititwo migwate na magacoka kurekererio ni moimirite gukorwo magitariria uhoro wa menyamari komiuru na unyamu munene uria makoretwo magitungio. Aya ni andu magereirio ngero nene muno na ni irataririo imwe ni gatheti ino. Andu aria manyititwo migwate othe ni marataririo uria makoretwo makihithukirwo barabara-ini angi makarutwo mawira-ini na kuria kungi othe ni maroiga makoretwo magikirwo ngari-ini ona angi magekirwo ngari-ini itari na namba magatwarwo nyumba cia thiri mohetwo maitho na magacoka magekirwo mabengo magacoka magekwo maundu ma unyamu. Na riu turi o hau ng'ano iria itwire heanagwo ni afitha a thirikari iri koragwo ihana tari ng'ano cia marimu ni icokete. Mara borithi makoiga matiui ni andu ariku maranyitana migwate. Ni borithi maroigaga uguo matiui uhoro uyu wa unyitani wa migwate matiui ni uranyitana migwate na angiko wina wira magakwira no thie hure riboti ino borithi iri hakuhi nawe. Mara ningi magacoka magoka magatwira ona andu amwe ti mundu manyitite migwate andu aya ati ni kwihitha mehithite. Ici ni ng'ano tutwire twiragwo tene na ng'ano ici ni icokete no cio turathi nambe na kuheo muthenya wa umuthi ati gutiui kaine ni aya maranyitana migwate tukero ona andu amwe ti kunyitwo manyititwo migwate ni kwihitha mehithite. Ng'ano ihana tari iria tweragwo cia marimu na reke nguhe uhoro uyu wega tondu rataririo ni gatheti ino ya The Standard. Kimako kia unyamu na ukora wa wikinae maundu ma unyitani wa migwate maundu maya ni macokete. No na kimako giki gikiri okuo na giki ni kiundu githiete na mbere na gwikira andu aingi bururi-ini wa Kenya haho. Family imwe nayo ni gucakaira cakaya mwana wao urarathirwo hindi ino kurakorirwo na mirurungano mieru. Ino ni mirurungano iratabanitio ya kuga andu aria manyititwo migwate makorwo makirekererio. Na kuratwika uyu ni mururungani urarathirwo barabara-ini ya Outer Ring Road guku Nairobi. Na riu ni kumenyekete ati mundu urahurwo rithathi na aracoka gukua ni muhuri wa biashara na akoragwo akihurira biashara yake kia maiko. Ararathirwo mutwe na aracokire gukua hau. Andu angi eri ona one marathitwo na gatheti ino rigaya ni andu mehatikaine ni andu me handu horu muno. Omwarathirwo githuri kuratwika uyu ni mundu wi hatikaine thibitari no ngina kirarathirwo guoko. Neno ni ndumiriri rutitwo ni Wanjira no muhuraniri wa ihoto cia mundu kuria mwena wa Mathare. Maroigaga ati
kana ndeto igati andu atatu aya manyitirwo migwate makoro makirekererio nikio andu mararurunganaga maroiga ni kuri andu atatu manyititwo migwate na mabati gukoro makirekererio na nikio andu aya marahurirwo rithathi ni undu wa kumira barabara-ini makiuga maundu ma unyitani wa migwate ni mehereirie na aria manyititwo migwate ni mabati gukoro makirekererio ndeto ni iroiga ati andu aya manyitirwo migwate ihinda-ini ria utiganu wa thikũ ithatu o mundu anyitagwo migwate rita riake na anyitagwo migwate ni andu monekaga wega ni abithaa borithi andu aya ni mathirwo nao na kuma hindi ria manyitirwo migwate matire monekana kuma manyitwo migwate ona gutire mundu we kuria mari gutire mundu we kana me muoyo kana ni marikitie gukigerwo ngerota ya gikuo na family cia andu aya ne gukaya irakaya kahinda-ini gaka makiririra ciana ciao iria matoi kuria iri aya ni andu makoretwo na kiha magithiururuka kuma borithi imwe nginya iria ingi aya ni andu makinyete handu magathie thibitari makaingira nginya mochari no guku guothe matikoretwo makiona ciana ciao na ihinda oro riu ni maitikite guikia mathaithana makuga ciana ciao irekererio na ngiko ni kunyitwo inyititwo na he mahitia mafatie gukorwo magitwarwo igoti-ini uguo niguo watho wa bururi wa Kenya ugite ati angikorwo wanyitwo na hena mahitia mabati gukorwo me mathitango bati gukorwo gitwarwo igoti-ini ti kuigwo kundu gutoekaine thiko yake iri kure mwena wa Mathare andu mena mathugutani maroimirite barabara-ini gukorwo magitabania maandamano na maya ni maandamano makuga andu aya manyititwo migwate marekererio nikio andu aya maroimirite mena marakarera makahinga barabara ya Outering na makahinga barabara ya Juja Road na hindi ino niguo andu aya manoshikire maroka marahurwo marithathi ni borithi na niguo ndatariria family imwe na gicakayo tondu mundu ararathirwo mutwe na aracoka gukua hau muthenya wa ira ndeto ino ni iragicokete guthie kuria igoti-ini na Inspector General wa borithi wetagwo Douglas Kanja ni aracokire arathwo aneane umwe wa aria manyititwo migwate mundu wetagwo Abdulaziz Moru na arerirwo ni igoti aneane mundu uyu ari muoyo ona kana akiri mukuo neno niyo yetagwo Habeas corpus na kana Kanja agikonde gwika ugwo arathwo ni igoti agitaririe oige mundu uyu kuria akiri kogwo arerirwo aneane mundu uyu amuneane muoyo kana ari muku kana athie wega ataririe kuria mundu uyu akiri moru gutwikaga aria mamunyitire migwate ne monekaga wega ni abithaa borithi na agitwo makiria ma kiumia kimwe riu family ya Abdulaziz Moru ni werathiite igoti-ini guthaithana ati mundu one abati gukorwo akireanwo igoti-ini na magicoka maragithikiririo na igoti na guku ni kundu marugamirirwo igoti-ini ni MP wetagwo Babu Owino ndeto ni iroiga ati mundu uyu ndagweta wetagwo Abdulaziz Moru anyitirwo migwate kuri June 23 kindu ta thaa imwe na nuthu cia utuku anyitirwo akiinuka gwake kuria anyitirwo Juja Farm akiinuka na kuratwika ungi nake munyite migwate ni mwana kioretwo Maxwell Kiarie uyu nake anyitirwo migwate ananyitirwo migwate kuri mwena wa Mwihoko Githurai Kiambu County kuri June 20 na anyitirwo akiinuka kwao ni kuri mwena wa Mathare nyina wake wetagwo Beatrice Wanjira aroiga ati ndari akomona ndahotete gukorwo akihota kuria irio igakinyanda kuma hindi mwana wake anyitirwo migwate riu ni thikũ 10 ithirite na matiramenya mundu wao kuria akiri ni aroiga uria mathiururukite kundu guothe magietha mwana wao na matiramuona na agacoka agatariria kimako giake tondu ndoi mwana wake kana ni ngero akigeretwo andu a Mathare ngathĩti ni ratariria ni moye andu aya wega na nikio maroimirite barabara-ini mena matuko ya kuga andu aya ni mabati gukorwo makirekererio Kiarie ni arerwo ati ni mo youth leader na ni mundu mwirutiri ni akoragwo akiheana maundu-ini mothe ma muingi uyu nake uretwo Abdulaziz Moru na akiarerwo ni mundu mutana na mundu utuire wira-ini wa muingi miaka mingi kure mwena wa Mathare no borithi riu ni maroiga ati uyu ni mundu makoretwo mamulikite kwa ihinda DCI mwaka wa 2024 o kihinda kiria Gen Zs marahukite na njira nene ni macabithitie mbica ya mundu uyu wetagwo Moru hindi io ni moigite uyu ni atunyite ona kana kaiya mucinga wa muborithi koguo ni maroiga ati uyu ni mundu maramulikaga no ririkane no kurathie na mbere na kwirwo ati borithi matiramenya maundu maya ma unyitani wa migwate ihinda-ini o riu thirikari ni ironeka igithii na mbere na kuga ndi uyu horo uyu wa unyitani wa migwate PS wa Intire wetagwo Raymond Moro ona ni aroiga ati borithi tio mangikorwo makiruta wira wa unyitani wa migwate koguo ni arageria kuga ati borithi mararuta wira uyu na akoiga aria mena wira wa ndeto no mabatie gukorwo makiruta wira nigetha uthuthuria ukorwo gitabanio ona Moro ni aroiga uhoro wa unyitani wa migwate ati ni wathirire uyu ni uhoro wa thirikari ni ya kabere na maundu maya mothe ni macokire guthira na turi hau ndeto cia unyamu na ngero nene iria andu aria manyititwo migwate na maruo maria makoretwo makegererio ici ni ndeto ciambiriirie kumbuka wega tondu andu amwe manyititwo migwate na magacoka kurekererio amwe ni marahota kwiaria ona gutwika amwe ni undu wa kimako na ruo ruria magereirio aya amwe matire mahota kwaria no amwe ni makiambiriirie kwaria kwina pattern
na nä pattern imwe roneka igicokera ya andu makanyitwo migwate na nikio ona kuroneka maya ni maundu maratabanio ni gikundi githomeire gwika maundu maya pattern iratuonia gikire gikundi kimwe kiraruta wira uyu wothe koguo andu maranyitwo migwate na njira irathie kuringana na nikio kuroneka wira uyu uratabanio ni gikundi kimwe na aya ni andu maroneka mena ujuzi wa kuruta wira uyu andu aria othe manyititwo migwate na magacoka kurekererio othe ni maroiga makoragwo magikio nyumba hehu nyumba ina heho muno na ugaikio kinyumba wi wiki biu gutari mundu ungi urona kana mundu urahota kwaria nake no kaigwa gutari kana utari waria na mundu kahinda gothe karia ugugikorwo wigitwo wi migwate na kuratwika ona mundu nduonaga na gaka ni kaundu gagikoragwo gega guguthongomania meciria othe aria manyititwo migwate ni maroiga ati matwaragwo nyumba iri kundu mutitwini tondu ndamwe ni makoretwo makiaria makoiga ati hindi iyo maigitwo me migwate ni maiguaga nyamu ta hiti kigamba na nikio makoragwo makimenya maigitwo nyumba iri kundu mutitwini na maita maingi kuratwika ino nyumba ona wikitio kuo thiini ukoragwo wohetwo mabengo koguo na waikio kinyumba giki kihana thero kana waikio kanyumba gaka kahana thero ti ati uguikio ukoroco moko urekereirio wikagio no mohe moko no wohetwo mabengo nyumba ino ni kuratwika na hii ni tuge ona ti nyumba imwe koguo no tuge nyumba ici nyingi kuratwika ici andu mahithagwo ire kundu gutari na andu aria manahota gucuthia ona ni moigaga wacuthiriria nduonaga dalili ona imwe ya mundu koguo ici ni nyumba ci kundu keheri-ini kundu gutakoragwo na mihango o yothe ya andu a kawaida ugatigwo guku wi nyiki na kuratwika ona ringi ugakorwo wigitwo nduma-ini nene muno irio andu othe aria manyititwo migwate maroiga ati matiheagwo irio maheagwo o tuirio tunini twa kumaiga muoyo na maita maingi maroiga ati maheagwo mafoga matherukitio oro uguo giki nokio tu maheagwo na maheagwo rita rimwe muthenya gutire mirengeti gutire gikondoro bigagwo thimiti-ini hehu uru muno na nikio andu aingi ona marikia kunyitwo migwate marikia kurekererio andu aya moimaga mena mathina ona angi magaikorwo mena mathina ma mwiri ma gutura na toguo wiki o ihinda kwa ihinda anyitani aya migwate kuratwika ni maigiraga kuhama andu aya mahingirite o makimoragia ciuria na makoragwo makimuria ciuria no matumite gukorwo magikahita maundu ma maandamano na maundu maria mangi na ici tu ciuria urorio na njira ya thayo ni ciuria urorio ukihuragwo ndume-ini iroiga ati andu aria makoretwo manyititwo migwate mahuragwo na thimbu cia mibira ici ni utaramu wa gukugutha wega nigetha wigue kaigo tari mundu wambitwo maguru mataganitio mbego-ini ciake cia undurume akacoka akauhwo rigi kana hihi akohwo waya na rurigi ruru kana waya yohwo mbego ici ciake cia undurume ikahocio mahiga kana muthanga kana ndo yurite mai ugatigwo guo na ngathiti no rega gutire ruo rukoragwo rurene ta ruru ataramu ni maroiga ruo ruru ni ruo rukirite rwa guthecwo na kahiu na ruru ni ruo rukoragwo rukiihura mwiri wothe na mwiri ugathie into kiria gitagwo shock mwiri ugaekorwo ni wagia ruo tangihota gwitiria andu kuratwika mahinya guciega ici ciao ciari magakinya handu ha gutahika na angi magakinya handu ha kuringika gekere kiundu gitagwo vasovagal syncope na hakiri ni gukinya ikinyaga handu itangihota gukorwo ikiamukira ruo rungi hakiri ikahinga uria wonaga computer yahingwo hakiri gakinya handu ha kuhinga biu ni undu wa ruo gukorwo runenehete muno mundu akinyaga handu blood pressure igathie thi na ngoro ikahura enyihitie mahura ngoro ikahura terathie kurugama ataramu ni moigaga ruo rwa mundu rume kuhinywo mbego ciao ciari ni ruo rumwe runene muno ona gutire maruo maingi mangioka kuigananio na ruo taruru ruo ruria rungiringithanio na ruo taruru kuratwika ni taruo hihi tarwa kuhia ni mwaki kuratwika kamuhuko gaka ka mbego cia undurume gakoragwo na uingi wa pain receptors kana tuciete nerves iria ikoragwo igikua ruo na nikio ruru ti ruo rwa kawaida andu aria mageragerio ruo taruru ni andu macokaga guka kana kumira mathukanite biu mbere hakiri ciao itiricokaga nomo mbego icio cia hinywo uguo kuratwika ni giaga na kiria gitagwo testicular atrophy kana thakame gukorwo handu hau ndiceraga wega na mbego ici igacoka gukua biu ikahoha ikanyiha biu ni undu wa wagi wa thakame na kuma hau mundu uyu agacoka kugia na wonje wa gutura kuma haha mundu uyu ni guthataga iria itagwo permanent infertility na urume wake wothe ugathira tondu mwiri ni uremagwo biu ni guthondeka hormone etagwo testosterone ni undu wa ruo runene ruria andu aria manyitwo migwate makoragwo makirekererio ni nginyagia hindi iria moima andu ani makoragwo makiona oruo taru nikio urona andu aingi hindi iria ona moima mareketio kuma migwate ona ugithie kumahutia ona ihutia ria kawaida ringi urenda kumunyita kiande andu ani makoragwo makihahuka na makaruga kirugo kiria gia guthituka hakiri ha ni guthongoma na ikoragwo ithongomanite na ihutia o riothe hakiri igucokagia oruo-ini ruria wagereirio na ruo hakiri aremetwo ni kumiriria nikio urona andu aya manyitwo migwate ona wathie kumuhutia mundu
mundu ucio ni kuruga araruga no ngatheti no rega ona borithi magithia na mbere na gukana makiugaga ati tio maranyitana migwate na matiwe ni ariko maranyitana migwate Domere ni rega ati komanda area nene ya borithi niyo megatagati-ini ka unyamu uyu wothe na ati kwina gikundi githondeke special gia kuruta wira uyu wa unyamu reke ndithi hanini niguka nigetha thie na mbere na rugano ruu no murimi ndatithia ni nakuo guku channel-ini ni ya kurana tukoya mweke ucio nigetha tugucokerie ngatho cia mwanya muno we witikirite gutucagura na gutambura tukao twikumenyithia maria me magatheti-ini muthenya wa umuthi turathie na mbere na guthikiriria ta uria turathomerwo kana turatamburukirio ni muthuri ti Gatonye Wambugua men ari kuria mwena wa studio cia Kameme kayuka muingi na njira ya imwe kwa imwe reke tucoke kuria magatheti-ini ndugagithiore mitambo na karibu sana tugithathaura magatheti aya gicokereria korora maria me gatheti-ini na ngiuka ni gukorwo ngikwira uhoro wa kambuni ya wendia wa migunda kambuni ino itagwo Peak Ridge Real Estate theti-ini ino ya The Standard oiga borithi ona magithia na mbere na gukana makiugaga ati tio maranyitana migwate domain iro ati komanda area nene ya borithi niyo me gatagati-ini ka unyamu uyu wothe urathie na mbere ona ni kuratuika ati kwina gikundi githondeke special gia kuruta waganu uyu wothe ndatariria giki ni gikundi kiria kiraruta wira uyu na kuratuika ni gikundi kando koguo ni gikundi gikando na mutaratara wa kawaida wa borithi na kuratuika ona gikundi giki kiraruta wira nja wa mitaratara ya kawaida ya borithi no ndeto ni iro ati andu amwe maranyitwo migwate maranyitwo ni borithi ya kawaida na nikio raigwa andu makiuga mundu uyu ni kurecirio anyititwo ge kawaida no kuracoka kumenya kada ndanyitwo ge kawaida tondu wanyitwo ni borithi a kawaida no wanyitwo kuratuika handu ha gutwarwo borithi uracoka ukanea no kuri gikundi giki gia ciana ngina inyamarania nigetha magwike magigi macio mothe mamwe ndiratariria pattern o toria tukugete ni imwe mundu akahithukirwo nginya hindi ria mundu e muingi-ini ukona ni ahithukirwo ni anyitwo mundu agacoka akahithwo thiku kadhaa gutoekaine kuria mundu uyu ari mundu agacoka akagererio ruo ruru ruothe rwa unyamuru ndatariria agacoka agathia gateo barabara-ini ahana ta mundu urakua kana mundu ona agathia gateo thibitari na mundu ucio wacoka kumurora mundu uyu ona akinyete handu ahana ta erigitwo mundu taramenya ona utaramenya ku arora andu ndaramamenya ona andu atoiria oi mundu tari chama gatheti ni ratariria niguo areke Lichama anyitirwe migwate June 25 thutha wa guthie maandamano ma kiririkano kia Gen Zs aya ni Gen Zs aria magerirwo ngero taisi mwaka wa 2024 kwari na kiririkano ta giki muthenya wa Thursday kiumia githiru thutha wa thikũ ithatũ mundu uyu aracokire arakorwo thibitari nene ya Kenyatta mundu muru muno mundu mwihire ona mundu tarahotaga kwaria mwaria wa borithi witagwo Mucirinyaga orio ni ngatheti ino aroigire gutire gikundi ta giki gia borithi na aracoka aroiga borithi ni atheru biũ matingiruta waganu ta uyu ona ni aroigire ndoi uhoro wa borithi aya nene kuratuika nio tongoria gikundi kia mwanya giki gia cianangi aria manyititwo makagerwo ngero ici ciothe kuratuika aria mareketio ni maroiga ati manyitagwo makohwo maitho ati ona ni makoragwo mohetwo moko maita maingi moko mohagwo macoketio na thutha na ati mundu acokaga akaigwo karumu gake ari o wiki atekuona kana kuigwa kindu oro na kihi no ukorwo kigwa nyamu no nduraigwa mundu ungi rumu ici kuratuika ikoragwo ire rumu cigitwo ciri utheri itari oro na kigutire gekondoro gutire murengeti heho itari ya kawaida ugacoka irio ni ndoiga ni kiboga githerukie ori tari mwetu muthenya o irio tu cia gukoiga muoyo ici ti borithi cia kawaida ti police stations cia kawaida ici ni iria cietagwo safe houses nyumba ithondeketwo ciri cia kurutirwo maundu ta maya wanyitwo wiku ndumenyaga muthenya ndumenyaga utuku ndumenyaga mathaa ona warekio ndumenyaga warekio muthenya uriku mundu akoragwo atukanirwo biũ kuratuika utukanagirwo no gatukanio biũ meciria magathongomanio ruru niruo rutahana ruo na nikio rona andu amwe nginya kuma hindi ria marekirio aya ni andu matari mahota gukorwo makiaria ngithie na mbere na gatheti no ya The Standard na ori gegoririkanie we Davida murimi na ne joy ucio niguo wendi waku irio cia kuhuthira kuhe mahiũ maku mahiũ ndiroiga uhoro wa ng'ombe ngũkũ na ngũrwe urahe irio cia Nice Choice Animal Feeds ithondeketwo ni ataramu kuma kambuni ya Nice Mwea aya mena irio mathondekete na standard iria cietagwo cia international ikiro cia kimabũrũri gutigirira we wahuthira irio ici ni ugukorwo wina baida na mahiũ maku ni mekuranwo na mĩrimũ koguo wathie nduka-inĩ ndugetikire kuhingicwo wite irio cia Nice Choice Animal Feeds tondu tiege thiri ya faida na umithio thiri neyo wathie kugura nduka-inĩ oho ni wega ugure mutu wa ngima kana wa ngano mutu wa Nice Extra Premium mutu mathondekete na utaramu na ni mutu fortified kuga wina uguni mwiri-ini we wendete mucere wa Bishori original mena mucere wa Nice Pure Bishori na we uraceria handu ha guthie gwika shopping kana handu ugithie gwikira ngari yaku maguta we thavari-ini wakinya haria Mwea igira Nice Digital City hano hari na mikawa handu ugiria irio no ngigicererwo uraririre wenda gutwara family yaku handu megukena handu ti hange ni haria Nice Digital City gicoka gatheti-ini
Deputy President wa gatene de gatho wa Gachagua riu ni okereire wanagi othiete na bena kuoneka uyu ni wanagi wa ihoto cia ukinyaniria na gakaneka undu gakoretwo gakirorerio nyumba cia mohoro. Gachagua ni ahuhite firingi na koiga nyumba na andiki a mohoro ni makoretwo magiukirirwo na gwikiririo mikana na maundu maya mothe marekeka ati nigetha muingi wa bururi wa Kenya wigo ndumaine. Gachagua kiaria ekore wa Munyoro County ni arogete ati thirikari ni yambikite campaign ya gukirira na guthikiriria nyumba na andiki a mohoro na koiga gakaneka mucoro gacoretwo nigetha andiki a mohoro makirio view na maundu maya marenda gukorwo magikika mbere ya githurano. No aroigite ino ni party ni koragwo ku mbere ya githurano, akoiga mubango ukoragwo uri gukirira andiki a mohoro na nyumba cia mohoro nigetha andiki amwe a mohoro makorwo ni megukira na aria hihi marathie na mbere na kwaria maundu maria me mama ni makoragwo magiukirirwo ona angi managerwo ngero na angi makaga na angi magacoka kuragwo. President we mwene ni akoretwo akioneka akihithukira ngathiti ino ya The Standard. No Gachagua ni arite President William Ruto amenye nyumba cia mohoro itire nothu nake na nyumba cia itire na thina nake. Thina ni ati President ni akoretwo na maundu maingi ta maheni atwirie kanwa-ini gake, maheni maciraniro itakahingio na mathina maria angi maria makoretwo mekuo ta maundu ma unyitani wa migwate, maundu ma njuragano na maundu ma ungumania na uchumi wa bururi uria uroneka ni uthiete na mbere na guthuka. Gachagua ni aroretie hongo cia kimabururi na honge cia wandiki wa mohoro bũrũri-inĩ wa Kenya cietikire kugitira wiyathi wa andiki a mohoro na acoka arera andiki a mohoro mathie na mbere na kwiyumĩrĩria na hindi ciothe makorogwo makiaria mahindi ria marahe muingi uhoro wama. Gachagua ni arigite ati andiki a mohoro ni mehitiirwo na kuratwika aria marandika ta ciiko cia ngukumio aya ni mehitiirwo na aria marorota utingiaru wa githirikari na muno aroiga andiki a mohoro aria maregete kugurwo na mbeca nio me thina-ini na aria na nio me hatikaini iria nene. Ni araheanite muhiano na mwandiki wa mohoro urahuritwo akioya mbica hindi ya maandamano ma kiumia githiru na aracoka araheana muhiano na igeria ria kunyitwo kwa migwate ria editor wa ngathiti ino ya The Standard na andiki a mohoro a kambuni ya Media Max aria makoretwo magikirio mikana. Ndeto yothe ndeto ratario ni ngathiti ino ya The Standard githi na mbere na gutariria maria me ngathiti-ini ino na ngathiti ino riga kwina ngucanio nene thiini wa ithugunda ria Linda Mwananchi. Ngucanio iratwika ni ciigi mwerekera wa Linda Mwananchi no kuratwika ati Linda Mwananchi no gwikorwo ni kuingiririo iraingiririo maundu maya mothe mabitika na thirikari no ko kuri andu maguritwo no andu aya matire manetekera kwiyumiria wega kuga ni kurugo maguritwo no ko ni andu maratutira thirikari wira mario thiini wa ithugunda riri ria Linda Mwananchi. Atongoria Linda Mwananchi riu maroneka makiaria miario itiganite igie kuria Linda Mwananchi ifati gukorwo igithie na haria ifati gukorwo kinyitanira nao. Linda Mwananchi ni gutwikaga no yende kunyitanira na atongoria aria angi a mung'ethaniro nigetha me hamwe magaekorwo making'ethanira na President William Ruto na gakaneko kaundu karia kena ngarari. Mundu ta Caleb Amisi uria roiga ni umwe wa aria mambiriria Linda Mwananchi aroiga acia gutire hindi meguthie muungano-ini na mung'ethaniro na kwanja ona aroiga ndangenda guthie muungano wina rigathi wa Gachagua thiini. Amisi aroiga ni erite Edwin Sifuna ati ndangithie kana akera Edwin Sifuna ndagathie handu Gachagua ri na Amisi ni aroiga ati nima andu matirenda President William Ruto no ningi agacoka akoiga nima andu matiganire na mung'ethaniro uria wiho ati andu marenda mung'ethaniro fresh kana marenda utongoria mweru bururi-ini wa Kenya. Koguo ni aroiga mung'ethaniro uria wiho ona guo ti mwega na akoiga arenda Edwin Sifuna ndagathie na kana ndakagie na ngwataniro na rigathi wa Gachagua. Ngucanio ici igithie na mbere na ni ironeka ni rathi na mbere na kwiha ni korerwo ati giki nikio gitumi kia mucemanio wa Linda Mwananchi, mucemanio na rwikike kuria mwena wa Githii ati giki nikio gitumi kiria gitumite mucemanio ucio utiririo. Aya ni andu na ngucanio andu mena bara na ni bara cia mwerekera wigi ithugunda riri ria uria Linda Mwananchi ngirikia na maria me ngathiti-ini ino ya The Standard. Riu igoti inene ni riathite President William Ruto athondekanie cabinet yake weru kainde ni gathi kuigana rimwe cigioka kuinekirira akora rutite wira uyu na arerirwo ni igoti gukirwo ati cabinet uria hana tha icio guo ndihingitie mendekithia ma watho uria witagwo wa maiganania kana watho uria witagwo wa 2/3. Cabinet-ini kwina atumia mugwanja no ririkanaite cia cabinet ni 25 uguo giki ni gikiro gitakinyite kiria gia kiwatho gia 2/3 tondu giki ni gikiro gia 28%. President akerwo ihinda ria thiku igana neta mieri 3 mieri ina akorwo agithondekania cabinet yake weru. Ngathiti ya Daily Nation ndetonere gutariria ati afitha aregenyu kwa githirikari ru neo marikwa murigo wa mawaganu mao handu ha gwikorwo makioya murigo uyu kunengereria muingi wa bururi wa Kenya arihia igoti tio mariokaga kurihira waganu wa afitha maregenyukite a borithi. Ni gukiuga ati afitha uria wagera ngero niwe uririhaga hathara ya ngero eno na itwa riri natwirwo ni igoti ria appeal. Uyu ni undu uroka gukorwo ukirituhira afitha mikora aria makoragwo makiruta maundu matagiriire maundu mau ni wa watho mario thiini wa thirikari. No uyu ni undu mwega tondu uyu ni undu uroka o hindi iria ciiko cia njuragano cia borithi ikoretwo
ciehereirie macio mothe nĩ maũndũ mengathĩtire rũcinĩ rũrũ na rũgano rũngĩ hane atĩ thirikari nĩ yambĩte kũrũgamia mũbango wa inspection wa ngari ciothe private thirikari ĩgetĩkĩra nĩ matĩndĩrĩ na ũhoti wa kũruta wĩra ũcio. Maũndũ maya marĩrĩtwo mekwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na ngathĩti ĩno gatarĩria Kenya kwĩna inspection centers 17 iria itarĩ na ũhoti wa gũthũrima ngari ciothe iria irĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngari iria ci bũrũri wa Kenya nĩ makĩria ma ngari milioni 4 ona korwo mambĩrĩria wĩra ũcio mũthĩ nĩguo kũrĩ tingĩhota kũũruta. Koguo maũndũ macio nĩ mambĩte kũrũgamio macio mothe nĩ maũndũ mengathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngĩũka na rĩu na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa studio cia Kameme kayuka mũingĩ nginya ceceni-inĩ ĩno ya kũrana twakorwo tũgĩthikĩrĩria mohoro marĩa mandĩkĩtwo na ndemwa nene ta ũrĩa tambũrũkagĩrio nĩ mũthuri ti Gatonyo Mbugua Men. Asante sana we wĩtĩkĩrĩte gũsubscribe thĩinĩ wa channel ĩno. Ũyũ nĩ mweri mwerũ twakorwo tũgĩtambũra subscribers aitũ othe nĩ twamũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ mũtũnyitagĩrĩra handũ hanene na mũgatũhe motivation ya gũkorwo tũkĩmũ-uploadĩra video ta ĩno. We ũtarĩ ũra subscribe korwo wĩ wa mbere subscribe rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Kũrĩa mwena wa World Cup maũndũ namo maikaire ta ũũ. Kwĩna timu cia Africa cirakorirwo cikĩjoin South Africa, Tunisia na rĩu ĩyo timu nĩ Ivory Coast ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩgũthwo bao 2-1 nĩ timu ya Norway ĩrĩa ĩthakagĩrwo nĩ mũthaki ngũthi wa timu ĩmwe nene mũno kũrĩa mwena wa EPL ĩtagwo Manchester City na nĩ arakorirwo agĩbunga bao 1 kũrĩa bao ĩyo ĩngĩ ĩrakorirwo gĩthako ĩkĩbungwo nĩ mũthaki ũngĩ wa timu ĩyo ya Norway. Nayo Ivory Coast ĩrakorwo ĩkĩbungĩrwo bao ĩyo 1 nĩ mũthaki wĩtagwo Amad Diallo wa kũrĩa Manchester United. France ĩrakorwo ĩkĩgũtha Sweden bao 3-0. Nayo Mexico yakorwo ĩgĩthaka mũbira wayo ndagĩka cigana na ciahĩtũka kũrĩa yakorwo ĩkĩgũtha Ecuador bao 2-0. England ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthaka mathaa ma thaa 1 mũthenya wa ũmũthĩ thaa 1 cia hwainĩ kũrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthaka na timu ya Africa ĩrĩa ĩtagwo DRC Congo. Nayo Belgium ĩkorwo ĩgĩthaka na Senegal mathaa ma thaa 5 cia mũthenya wa ũmũthĩ. USA nayo ĩgũkorwo ĩgĩthaka na Bosnia Herzegovina mũthenya wa gũkĩa kwa rũciũ mathaa ma thaa 9. Ũguo nĩguo maũndũ mahana kũrĩa mwena wa World Cup. O rĩngĩ ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno we wĩtĩkĩrĩte gũsubscribe thĩinĩ wa channel ĩno na we ũtarĩ ũra subscribe gakorwo ngĩkũririkania ũkorwo ũkĩoya mweke ũyũ nĩgetha ũkorwo ũgĩsubscribe nĩgetha hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Rĩu ngwendithĩrie mũthenya wĩihũirwo nĩ irathimo na ũrorĩmia gũkumia mwĩhoko wakwa atĩ nĩ umagarĩte. Reke tũrĩe karĩko tũgacemania mũthenya wa rũciũ o haha mathaa marĩ o ta maya. Gũkũ nĩ gwa kũrana. Kwaheri kwa sasa.